Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Makadi no kugomana ihoero-ini ria 16 mehaririaini ma gucagura baba mutheru mweru. Abunge mwaho-ini wa Kenya Kwanza kuiguithia muingi tabarira cia thirikari igukinyanira matura-ini mothe. Ni maero thiaro kiaramaga koguo ithuĩ twitaikaria guku twanyitanire tugetha mahiga manene na nimo maguona haria marakirirwo no riu tutire na uhoti ucio. Na kahĩ ka mĩaka 7 guthererio ni rũĩ rwa Kamiti. Kuma Kihingo nginya Kihingo gia Cuma, Mureru nginya Murera na haria hothe urerorera mohoro ma Inoro TV. Doka niguo ngutemanirie uria bururi gwata the hando ya rumera thi na mbere na kwigariura. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambiriria kuraya na mucie, riboti irahutia agendi a mwihoko. Mihango ya guthura baba mutheru mweru uria ugutongoria kanitha wa Gatoreki thi ya Roma ni yanjiriirie ihoero-ini ria 16 mwena wa Vatican kuria kardinal 133 macemanitie niguo gwetha no ukurigitha thori urari baba mutheru mutigaire Francis. Gukinyeria riu kardinal aria mekunyita itemi githurano-ini giki ni manyuite muma wa kuiga hitho cia githurano giki. Oho ni matafanitie igongona ria mitha mbere ya maingirite keheri-ini niguo guthura baba mutheru mweru. Maitho mothe riu merekeirio cumuni-ini ya St Peter's Basilica niguo kuona ndogo iria ikuma. Ndogo ya rangi mweru ni kionereria gia guthurwo gwa baba mutheru mweru, nayo njiru ikonania baba mutheru ti muoneku. Nao atongoria aria maranyita mbaru thirikari ya President William Ruto ni meranire ati matiguthie na mbere na guthimana icoka cioteti na aria matirikite indi meguthingata gukinyaniria tabarira ciothi wa na mbere iria thirikari yereire muingi. Matongoretio ni mutongoria wa reingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icung'wa. Atongoria ya maugite ati megukorwo makiariria muingi uria thirikari ikite indi ti uteti. Githui wa Wairimu ari na ripoti ino. Makiaria tauni-ini ya Oljabet kaunti-ini ya Laikipia hindi ya mucemani wa kuhura ikundi itiganite Njeki Wonjoria, atongoria ya maugite mari na uigiririki wa gukinyaniria maria meranire hindi ya kambeni. Riu thirikari ni twakionire na ni itu kiria twagire gukorwo tukiurania na inyue na tugiuka kumwira ti uria kunene hakuri uria ungi, ti uria ugathurwo githurano kiu kingi. Ni maria twamwiriire ni mariku marekwo na ni mariku matigarite. Na kuma muthenya ucio tukiuga mutikahenio ringi twe guku murihuraga kona tukahura na inyui tone inyui mwatuheire wira na mugitukenia. Mubunge Jane Kagiri augite atuire itua ria kunyita thirikari mbaru niguo muingi ugunike na tabarira cio uthii wa na mbere. Na no inyui muratwira twehere thirikari-ini ni bara tugite hapa tutajibizana. Ne bara twe nacio, ne mai twe namo, ne thitima twe nacio, ne bekora security githeti hende turageire jogu no ciratugia mucoke muge twehere thirikari-ini. Atongoria ya moritie muingi kunyita thirikari mbaru makiuga kunyitirira thirikari no kuo kuri na kiguni ihinda-ini riri. Ati tuna kama ile iko kwa joku na saa zile tuna kama ile kwa joku, sisi tunaipatia tuma huti kidogo. Hetugo twekaga guo. Wito tukaga ikama gwere joku igithathaya sita. MC akikuja muulize wewe kabla utupatie hiyo mshene ya mtu mwingine tuambie umefanya nini. Hetugo guthiaga. MP kama na todo ina CDF gwekete atia. Hetugo andũ aitu. Women rep na guo. Thirikari yethagwo andu meteithie na thirikari. Kana tiguo? Neno twethire na ruo ruingi
tukimwirira uhoro wa thoko tukiuga mama mboga ni akarutwo haria hetagwo Mwariro ithe tiguo atoke bottom kwa Mwariro aende up ajengewe soko ya gorofa iko na stall iko na cold room irio ciaga guthira iria rendia akaiga cold room akaroka kwendia rucio ithe tiguo twamwiraga. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ikundi itiganĩte nĩ igunĩkĩte na makĩria ma ciringi mirioni 4.5 kuma kũrĩ atongoria ya handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩikĩtie ihoya kũrĩ arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ĩkĩenda metĩkĩre kwaranĩria rĩrĩ maheanĩte notithi ya thikũ 21 cia kũigamĩro yao thĩ nĩ gũcerithĩrio mĩcara. CEC ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte mĩcara ĩcereirwo o maita merĩ tu na no kwa ihinda rĩrĩa thirikari nene ĩcerithĩirie thirikari cia matũra igai rĩacio. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩrĩkĩtie kũheana mũkana wa thikũ 21 arigitani makorwo makĩigamĩro thĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mĩcara, ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji augĩte nĩ mũgarũ na ũrĩa maiguanĩire na gavana wa Kiambu. Our first meeting with the governor promised that he will be paying salaries on the 2nd of every month. The salary for the month of March was paid on 28th and 29th of April. So you can see it's a following month when he's supposed to be paying the salary for April, he's paying the salary for March. Mateta mangĩ ma arigitani nĩ gũkorwo aingĩ ao makĩgirĩka nĩ ũndũ wa kwaga kadi cia insurance cia kũmarigita na kũmatungia ruo rũnene na thibitarĩ nyingĩ gũkorwo citarĩ na aruti a wĩra kũigana, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũmia arĩa anini mekuo. As a result of that, those who seek their services under SHA, and we all know that all Kenyans are supposed to seek their services under SHA, were not able to access health care from 9th. And we have a good number of doctors that have illnesses that require to be covered. So you can imagine a doctor who is expected to be seeing another patient when they themselves are not even sure how they are going to be treated their own illnesses. Basically, we are here to just tell the county government of Kiambu, to tell the people of Kiambu, and to tell the Kenyans at large that effective 26th May at midnight, the doctors of Kiambu will regrettably have to down their tools if the county government of Kiambu does not address the issues that we have outlined in our strike note. Mwanini wake CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte makoretwo makĩgacĩrithia ikĩro cia aruti a wĩra mahinda kwa mahinda na nĩ mathiĩte na mbere na kwandĩka arigitani na manathi ikĩro-inĩ citiganĩte ona kũmambatĩria ngathĩ. Marĩa mĩcara ĩngĩkorwo ĩcereirwo nanga maita ta merĩ tu thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2.5. Maita macio merĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩ mbeca iria thirikari nene yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũma kũrĩ counties na macererwo nĩ kũrekereria mbeca icio, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma rĩngĩ na ithuĩ tũcererwo nĩ kũrĩha mĩcara, tondũ icio mbeca icio nĩcio tũhũthagĩra kũrĩha aruti othe a wĩra a county. Maya mũkĩtarĩri gavana Kimani Wamatangi augĩte atĩ thirikari yake ndĩrĩ na thirĩ wa aruti a wĩra, akĩorota muku wake nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kĩhumo mumbũkĩire gĩa kũmũmenithania na mũingĩ onekane nĩ aremetwo nĩ wĩra. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ mararĩ kũrĩa kuma last week magĩikara thĩ na mandagĩtarĩ magĩcoca na mandagĩtarĩ atĩ nĩgetha magome. Nyonire makĩruta notice ya kuga atĩ mandagĩtarĩ ma Kiambu nĩ mekũgoma. Ndathi ndoria marega mekũgoma nĩkĩ atĩ to matirĩ na mĩcara. Ndamera mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria ndĩ haha, ũrĩa ũtarĩ na mũcara wake ũtarĩ mũrĩhe akue payslip yake arehe gũkũ kana tware borithi kana tware kũu kwa media yonekane. Riboti ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nake Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ acokereirie thabarĩ ciake cia matũra iria ikoretwo ikĩrongoreria kwambatĩria ikĩro cia ũgitĩri matũra-inĩ matiganĩte. Icera-inĩ rĩake rĩtwarĩtwo kaunti-inĩ cia Meru, Tharaka Nithi na Embu rita rĩrĩ, na akoretwo akĩaranĩria na mũingĩ na atongoria a rũhonge rwa wathani arongoreirie kũnina thĩna wa ũici wa mahiũ mĩena ĩmwe mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo.
Oho neranĩire atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũgũcokia ciũria ciothe ciegemainie na kũragwo kwa mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. In arresting the perpetrators and their collaborators, and it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. Nake President William Ruto nĩ atwarithitie na mbere icera rĩake kaunti-inĩ ya Naroko marĩ hamwe na mũnini wake Kithure Kindiki. Maumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma Naroko na icigo ingĩ kũrĩa mambĩrĩirie na gũcera mwena wa Emurua Dikir kũrĩa President arugũrĩtie waki wa barabara 8 iria cikũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 2. Oho nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya ũtambia wa thitima thĩinĩ wa mĩciĩ 15,000, tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 2.4. Nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikir, watu wa hapa Waljobose, munasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake. Na sasa hivi sio majira ya siasa. Sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Akenya aingĩ no mathiĩte na mbere na kũregana na mendekithia ma kweheria kĩgĩna kĩa NG-CDF, makiuga atĩ nĩkĩo mwĩgitio wa icigo cia obunge hoka nĩ kũhũra njeki mathomo na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Gĩcigo-inĩ kĩa obunge kĩa Eldas kaunti-inĩ ya Wajir, aikari meyumĩrĩtie kwa ũingĩ gũthiminda itua rĩao rĩa kũregana na kweherio kwa NG-CDF, makiuga ona ihinda nĩ ikinyu rĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩongongererwo. Bila CDF hakuna indication, watoto hawezi kusoma. Bila CDF hakuna hata shule moja itajengwa area hii. Kwa hivyo maisha bila elimu ni kama kitu idol, haina muhimu yote. Kwa hivyo mimi nasema kwa niaba yangu kama Shabaid na wale wazee mimi naongoza hawa, CDF wawekwe katika katiba ya Kenya. Ile pesa tunapata katika serikali na imetu develop ni pesa ya CDF. Na si kitu tunasema usisome mtu vile anaongea, soma mingi yake. Sasa hii tuko na ardhi ambayo inaitwa Eldas. Hiyo ukitembea leo utapata secondary inakaa kama university, unapata primary inakaa kama university, unapata police station si hata wanaishi unibot, wanaishi hema, wanaishi ghorofa, unapata kila kitu. Saa hii ni permanent, na hiyo yote tulipata kupitia CDF. Sisi hapa tukiwa wakaaji wa hapa Eldas, bila CDF kusema kweli hatukuona inafanya maendeleo. Eldas sub-county kuanzia Tulatula, Eldo, mpaka Basari, ambayo sasa nafikiri karibu zaidi ya
150 kwa maili. Bila CDF hakuna kazi ambayo inafanywa county. Thirikari ni ihotorete kugacirithia urimi wa macani niguo kuongerera kiria arimi marikagia muhuko. Ũũ nĩ kũringana na Minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe ũrĩa ugĩte atĩ ũgĩte na gĩikaro na nyititemi ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kagwe augĩte atĩ thirikari nĩ yeheretie igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩgathĩkĩrwo maratathi ma kuoha macani, akiuga atĩ itanya nĩ kũgũithia thogora wa macani gũkinyio thoko. Kagwe oho nĩ orĩtie arĩmi mekĩrĩre kũgacĩrithia ikĩro cia macani marĩa mararĩma nĩguo mendeke makĩria thoko-inĩ cia nja wa bũrũri, akiuga kwĩna thoko cia kũigana na koguo arĩmi mekĩrĩra ũrĩmi ũyũ matikerira. You talked about the bonus pandemic and the earning pandemic as it is. You know, when you have got a pandemic, there is one thing you have to do. You have to be very careful, because if you treat it normally, if we continue to treat these situations normally, they can treat us very abnormally. And abnormally is low prices. Here the way we can get into it. So we need to understand that true, we have a challenge, but it is not an insurmountable challenge. It is something that we can handle. It is something that we can tackle, working together as a team. Naguo muingi wodi-inĩ ithatũ iria igayanĩtio nĩ rũĩ rwa Kamĩtĩ itũra-inĩ rĩa Gaciriciri, Kamondo na Ikino ũrahoya wakĩrwo ndaraca ya gũkĩrĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rũtuĩkĩte ũgwati. Kahĩ ka mĩaka 7 karagũire gakĩgeria gũkĩra gakĩhũthĩra mahiga marĩa magathĩkĩtwo nĩguo gũteithia arĩa makoragwo makĩhũthĩra rũĩ rũrũ o mũthenya. Muingi wa matura matatu maria magayanĩtio nĩ rũĩ rwa Kamĩtĩ itũra-inĩ rĩa Kamondo, Gacirĩrĩ, Ikino ũrahoya thirikari kũmakĩra ndaraca ya gũkĩrĩra rũĩ-inĩ rũrũ na rũrĩa kaunti ĩhingĩrĩirie maĩ marĩa manyuagwo matũra-inĩ manene Kiambu. Na rũĩ rũu rũthiaga rũkĩenjagwo nĩ maĩ tondũ nĩ rũĩ rũnene mũno, na ũrĩa rũrenjeka nĩ maĩ rũthiaga rũkĩaramaga. Koguo ithuĩ twĩtaikaria gũkũ twanyitanire tũgĩetha mahiga manene na nĩmo maguona harĩa marakĩrĩrwo, no rĩu tũtirĩ na ũhoti ũcio tondũ no tũkĩrĩ ahinyĩrĩrĩku tũkaremwo nĩ kwĩyakĩra ndaraca. Mũke narĩ gũtũcokeria guoko tondũ nĩ mũkĩnyuaga maĩ maitũ na mũkenderia andũ a Kiambu na Ruiru na Nairobi. Mwĩtĩkĩre mũke na inyuĩ mũtũthondekere bridge icio ithatũ. Maikĩtie ihoya rĩrĩ thutha wa mũrutwo wa cukuru gũthererio nĩ maĩ agĩkĩra rũĩ-inĩ rũrũ harĩa mathondekete ha gũkĩrĩra na harĩa nĩ ũgwati mũnene makĩria rĩrĩa kwaura na rũĩ rwaihũra. Aragũire akiuma cukuru akĩrũga ihiga aratendereka aragwa na nĩ handũ horu mũno, ndiĩ nĩ atĩa tũgwĩka. Mtoto ni wa miaka 7 anasoma shule yenye iko Katito, yenye yani hiyo shule iko nini constituency ya Githongori na tunaishi Kiambaa. Sasa alikuwa anavuka akirudi nyumbani jioni ndiye akaanguka akapotea hivyo. Rĩu ndaraca ĩno rĩ nĩ tũgũaga ona tũkiuma kanitha tũrĩ atumia tondũ rĩu rĩngĩ kurĩte ũgateretha ũkona rĩngĩ ndũgũthiĩ gũthiũrũrũka ũkona reke ũĩke atĩ shortcut. Rĩu tũrenda gavana oke tondũ kura nĩ twamũheire na tũtirona wĩra ũrĩa maratũrutĩra. Thengia wa ndaraca ĩrĩa marenda gwakĩrwo no marenda kwenjerwo barabara njega ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra maya nĩguo kweheria mũingĩ ũgwati-inĩ wa kũrĩa mageragĩra tũcocoro-inĩ magĩthiĩ ũmatho wao mũthenya. Kiangazi yawe nini hapo iko kama kazimo, kwa sababu hapo iwe kiangazi iwe nini lazima ukianguka hapo ni bibaya hata mtu mzima. Sasa unaona kama mtu mzima unaweza umia hapo, inakujaje mtoto wa miaka 7? Sasa unaona hiyo ndio sita tuko naye, tusaidiwa hapo. Tukisaidiwa hapo tutakuwa tumeona hiyo ametufanyia vizuri sana. Ena riski nene muno tondu maragera gatagati wa kahua, maragera kundu kwina mahuti bushes, koguo ona clearance na barabara ithondekwo wega kuria thirikari yagirwo korwo igithondeka bridge ni undu ngikorwo wina bata. Rũĩ rũrũ rwĩna bridge ithatũ,
imwe koragwo ya kuria kambe ya Kianda kundu gwitagwo kwa Ngethe, hena ngi ya Mathaga na hena haha Ihuthia. Icio ni bridge ithatu Mr Governor wa Matati. Aikari a wodi ici ithatu marahoya riu ni mahiga maya kweherio na makirwo ndaraca ya kiriu niguo gukira rũĩ rũrũ rwa Kamiti makorwo mehereirio ugwati. Handu-ini ha Inoro TV kuma rũĩ-ini rwa Kamiti gaciriciri muhaka-ini wa gicigo kia ubunge gia Kiamba na Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga, ona nĩ gũtũma amenye itura rĩu rĩtagwo Gaciriciri ti Gaciriciri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩguo kũnyihia thogora wa thitima bũrũri-inĩ, thirikari ĩrabanga kũhũthĩra mũtaratara wa kũhũrĩra ngengere arĩa mamĩendagĩria nĩguo arĩa mathondekaga hinya ũcio kuma kũrĩ rũhuho na solar maheo mweke wa mbere. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa thitima Alex Wachira, ũrĩa ũrĩtie Akenya mahũrũre mĩtĩ ĩrĩa ĩkũrĩte hakuhĩ na waya cia thitima itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na kũra gwa thitima makĩria rĩrĩ kũroira. Energy projects iria igũka cia especially the variable renewable energy cia wind na solar, nĩ tũratanya that nĩtũgũkorwo tũthondekete framework ya energy auctions. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe ũgakorwo akĩenda gũthondeka wind na akĩenda gũthondeka mwaki kuma solar nĩ tũmarĩtendaga, na mũndũ ũrĩa ũkũheana bei ĩrĩa nini mũno nĩwe tũrĩhotaga kũingĩria into the grid. Secondly, nĩ tũrongerera mwaki wa geothermal nĩgetha tuhote kũgĩa mwaki that is reliable as a base load na at a cost effective price. And thirdly, most important, ni tũrageria kuongerera import kuma Ethiopia na kuma Uganda once we complete the Lesos Tororo line. 60% ya blackout iria tukona cio ikoragwo ni mĩtĩ ikigwira line cia thitima, na niho turera a Kenya ta kaida gaka twina mbura geria ututeithĩrĩrie gutheria line ici cia thitima iria mĩtĩ ĩrĩa kuhĩrĩirie line cia thitima nigetha utunyihie incidences cia blackout, tondũ nĩ ikoretwo riho na irehagwo kaingĩ ihonge branches ikigwira line cia thitima. Thengio, na ndĩrona aikari a itũra rĩa Mũgũnda kũrĩa Kieni makĩrandũra PS Alex Wachira thitima tondũ no kahinda kuma rĩrĩa ameriire. Na ihoya rĩu rĩa aikari a Mũgũnda tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni ucio hekare nikabagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa bebe, dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na fall armyworm. Ukai rekei tucokerere Jehova ni atutambũrangĩte no ni egũtũhonia, ni atũtihangĩtie no ni egũtũha ironda citũ. Nyitanĩra na Bishop Hosea Wahato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai ena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũgeraga. Ngai ena kĩhonia kĩa mũciĩ ũrathira. Na kuma ũmũthĩ gũtikagĩa mũndũ wakuga nĩ nginyĩte mũciĩ. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ. Ukai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Kũndũ kũingĩ ndĩrerwo mwana ndakare itumbĩ nginya akinyie 1 year tondũ arĩa mbere ĩyo nĩ aremagwo nĩ kwaria. Njiguaga kĩũria kĩu kaingĩ. Ĩyo nĩ myth. Hello. Umenye marakara maingĩ ti mega no gima wa mwĩrĩ. Ũyũ no Anuj Kapadi. Ndakwĩrwo gũtirĩ mũndũ wa wĩra ndĩrandĩka na wambie gũtũgũtaũra rĩu haha. Ũthiĩ ũtũgũtae nginya nyunjũ wa nyũmba ici. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu nĩ ngatho nĩ kunyitanĩra na ithuĩ. Kĩama kĩa arutani gĩa Kuppet kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ kĩhĩtĩte gũthama kaunti-inĩ ĩyo angĩkorwo commission ya mĩcara SRC nĩ gũkorwo ĩkĩeheria marĩhi ma njoherera marĩa arutani maheagwo makĩrutĩra wĩra kũndũ kwĩna moritũ. Arutani aya maugĩte atĩ moritũ maingĩ marĩa maragerera icigo-inĩ ici nĩ kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ona gũthũka gwa barabara, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo na kinyi mbere ya mũbango ũyũ ũhĩtũkĩtio. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Marakwet ya ithũĩro Timothy Toroitich hĩndĩ ya icera rĩake itũra-inĩ rĩa Iten kaunti-inĩ ĩno ya Elgeyo Marakwet. Kufikia shule kama Litere kupitia mahali kama Kapkobil ni ngumu sana. Walimu tu wamejitolea kwa sababu wako kwa sababu hii kazi ya walimu imechukuliwa kama ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe Yesu Kristo alifanya. Ndipo wanajitoa hivyo. Kwa hivyo naona kwamba wasifanye hivyo, naona walimu wote watatoroka na kwenda kwingine mahali penye kuna usalama. Gĩcunjĩ kĩa atongoria nĩ kĩnyũrũrĩtie ateti arĩa maranyitana marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto ndanathurwo tamu ya kerĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale hĩndĩ ya igongona rĩa ũkũria rungu rwa kĩgĩna kĩa NGAF, atongoria aya nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua makiuga aratwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na mũthingi wa ũkũria wa mũingĩ. Nĩ mathingatĩte mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga thirikari ĩno nĩ yonanĩtie kwĩhotora kwayo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wanazurura wakifanya makelele, wanaongea tu makelele, hata wakikuta hapa ni kuongea na hakuna kitu ambacho wanawaonyesha wanafanya. Mnataka mdomo ama mnataka kazi? Mimi nimeona wazee wengine wamejipanga mahali kunaitwa kule wa Mnyonyo, sijaona wa Mnyoro, sijui wa Mnyonyo. Hao wazee hawana agenda na hii Kenya. Agenda yao wanasema agenda moja tu, na sisi agenda yetu hapa tunasema Ruto 10 bila break. Wale ambao hawajui zile shida mashinani ndio atasema CDF iondolewe. Yule ambaye hajui shida mashinani ndio atasema ngafu iondolewe. Lakini kwa sisi ambao tunajua hii tent ukipewa maharusi zetu aziishi, utakodisha, utaweka pesa mfukoni. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu wa Kwale, tushikane pamoja. Hii safari tutembee pamoja. Yaliyopita si ndwele. Mheshimiwa Rais
mahali pamoja, ndugu zangu. Aikari aitura ria Metu kaunti-ini ya Kajiado ni matetetie atongoria ao aria maroiga ati ni mariganirwo ni wira uria mathurirwo ni muingi wa gicigo kiu. Maroiga kwa ihinda iraya mationete umithio wa kura ciao kuona barabara cia kuingira itura-ini riu itigerekaga makiria riria kuira. Oho no maratetia atongoria ao ni kwaga kumateithiriria gucokiereria thitima iria ciorire mieri iri mihituku, undu uria utumite aingi mahinge biacara ciao. Riu marenda atongoria aya mekirire tabarira cia uthii wa na mbere na matigirire thitima ni ciekirwo ona kuria gutari niguo mahote guthie na mbere na mawira mao. Kwa sababu hakuna stima, mambo na biashara ni kama maduka zote zimefungwa. Shule hakuna stima, hospitali pale madawa zinamwagwa kwa sababu sasa stima ni kama imekatwa all of a sudden. Hospitali hakuna stima, hakuna venye watu watahudumiwa. Kama kuna mgonjwa, kama kuna mama anajifungua, hakuna venye atahudumiwa kwa sababu ya stima. Sasa sisi kama wakaaji wa Meto tunashangaa, sisi tuko Kenya kweli? Tunatambuliwa kweli? Sisi tuko na viongozi kweli? Si barabara tuko nayo. Si stima ikipotea inachukua miezi 2 kabla tushughulikiwe. Sasa imetuletea hasara kwa sababu wale customers wetu wa kila siku wamekuwa wakienda sasa upande wa Tanzania, kwa sababu hapa the next place ambayo mtu anaweza kwenda kupata service kama hizi ni upande wa Tanzania. Tulikuwa tunaomba sana viongozi wetu wote wa both county government leaders na wale wa national government waingilie hii maneno sana ya Kenya Power, watu reconnect tena kwa mambo ya stima because it has been long. Atumia kaunti-ini ya Bungoma na muno makiria ria mohete nda matunganaga na mihinga mingi makiheo ciana, undu uria gikundi kia Okoa Mama na Mtoto gituite itua ria kuunina na njira ya gutigirira ati mena ugima mwega wa mwiri. Gikundi giki na ingi itari cia thirikari cituite kwina bata o mundu ayukie itemi riake niguo kunyihia ikuũ cia atumia, airitu na ciana igiciarwo. Moigite ati namba nene ya aria mahutagio ni ikuũ ici no igiririke angikorwo o mundu no etikire guteithiriria kuhurana na mitangiko eno. Tutakaporekebisha huo mradi tutakuwa hakikisha ya kwamba idara ya county ama county ya Bungoma ilikuwa imefikia upeo mkubwa katika kuimarisha afya na ya kina mama na watoto, haswa kama nilivyosema wakati wa ujauzito pamoja na wakati wa kujifungua na afya yao kwa ujumla. Tunaenda kushirikiana haswa na vitengo mbalimbali vya afya katika county hii, ikiwemo the principal partner ambao tunafanya kazi nao, idara ya afya. And we want to ensure that the mother and the child are getting the good health that is required, and we are majorly going to focus on some of the areas that we are going to focus on is ensuring that we have like emergency services that are working, like the blood bank, which these are an area we have been advocating, and we are glad that it is the construction of the blood bank in Bungoma County Referral Hospital is going on. Tuhugukire rugano njui rugukenia Father James Gicuru na Peter Kiguru akuria Loreto Parish. Ũndũire-inĩ wa rũrĩrĩ rwa Thamburu rĩrĩa imwana ciagimario cituĩkaga mĩrani na mamwe ma maũndũ marĩa maheagwo nĩ mĩkana ya kwĩingĩrania namo nĩ gũthiĩ kanitha kana gũtukana na atumia. Ona kũrĩ o ũguo he arĩa mateanĩirie ũndũire ũyũ na mĩtaratara yothe mũndũ Joseph Lekuyai wokuru wa miaka 25 ni ateanĩirie ũndũire ũyũ na mĩto ya kũhinyĩrĩria anake metikire kũhĩmbĩria kanitha mũtaratara-inĩ ũrĩa areta Usiogope Church. Thengia ya gũtũngio bara ũtungata-inĩ ũyũ akoretwo akiũtwarithia na mbere rungu rwa mĩtĩ. Kuhubiri neno ya Mungu saa hii iko na kanisa chini ya miti. Sasa watu umejaa hiyo kanisa
nakuja tu kusikiza tu neno wa Mungu. Hata hiyo warani imeshapa mimi. Hiyo warani sahi kuna kwa hiyo kanisa sahi. Kuna hiyo kanisa kwa warani kama 10 kwa warani. Unajua sasa tunang'ang'ana kuambia warani waache mambo na wizi na pia waache mambo na kuchapa watu. Watu wengi wanajaribu kung'ang'ana kutaka kuokoka ndio waache mambo na kwenda kuiba. Alafu pia nao wanakuja kuchapa hawa. Uwe Mborana youth, uwe Turkana youth, uwe Samburu youth, fight for peace because peace is a necessity, is a requirement wa kila mtu. We must stop deaths, we must stop sufferings, we must work hard to catch up with the rest of Kenya. Lakini tuishi pamoja kama ndugu na dada ili tuweze kufikia wengine. Usiogope church neo riboti ria iratwerekeria ihumuka-ini ritu ria keri. Ndugathie haraya, turacoka na mathako. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba.